Maria hiti koretwo igitharikira andu wihuge thutha wa thuthuria kuonania hiti ici ire na murimo wa kuguruka kwa hiti. Maya mokite riri Minister wa ugendi na nyamu cia githaka Ndagitari Alfred Mutua angatheirie gwikinyia mbere ya kamiti ya bunge igi ugendi gutariria niki gikoretwo thirikari ikoretwo igicerithiria marihi kuri ya Kenya aria maguraritio kana kuragwo ni nyamu cia githaka. Mwandiki witũ Bataru wa Mwangi niwe wina ici. Tharikira cia nyamu cia githaka makiria hiti icigo-ini itiganite bururi-ini ni undu ukoretwo wakiriirie kwa ihinda. Umuthi namba ya aria maguraritio na kuragwo nicio igithie na mbere na kuongerereka. Kumana na undu uyu thirikari kwitukira ruhonge rwa kuriira nyamu cia githaka rwa KWS ni yambiriirio thuthuria wa nyamu ici. Ruhonge ruru rugikira mukonde ati hitiri irakuruhanio na tharikira cia andu mwena wa Juja kaunti-ini ya Kiambu ire na murimo wa kuguruka kwa hiti kana rabies. Kuhitukira ndumiriri ya KWS murimo uyu no onekete hari hiti iri mwena wa Rongai kaunti-ini ya Kajiado. Kuri ica ikuhe murutu wa thukuru wa University wa Multimedia erigite gutharikirwo ni hiti ici iria cia murengire ciara cia moko na kumuti na nguraro ingi njuru. Kuringana na KWS riu aikari icigo ici makubatara guikara mehugite guku makiuria gwithemana na thafari cia nduma kana cia mundu guthia ari wika icigo-ini iria gwati kuona murimo uyu niguo uracungiriria hiti ici kwerera urumwe wa kumatharikira ona mathaa-ini ma muthenya. Niguo kugiririria murimo uyu gutherema makiria kuhitukira ngui, KWS ni yaniriire kwambiriria kwa mubango wa uheani wa njanjo hari ngui ciothe iria icigo-ini ici. Riu makiuria aria othe mari na ngui gutigirira ni ciathecwo njanjo ya murimo uyu gwati uria utari kihonia. Maya magithiaga na mbere, Minister wa ugendi na nyamu cia githaka Dr. Alfred Mutua origi ni angatheirie gwikinyia mbere ya kamiti ya bunge igi ugendi kuria gutanyagwo gucokia ciuria cigemainie na gucerithirio kwa marihi hari andu aria maguraritio kana kuragwo ni nyamu cia githaka. There's a lot of joke with this committee, with the minister, with the PSS, and even with the CEO's chair. And I remember last time we had said that we really needed a candid conversation on how we are going to do business this particular year. The hyenas all of a sudden have become very vicious, so we really needed people from the ministry to put a light on this issue regarding hyenas. Our CS is in the right place in tourism, not in wildlife. Tutasumbua na bure tu. Mambo utukutembea, he'll be all over the place. Abugere ni ameba kamiti ino ni morotete Mutua makimugwetata Minister Mungathia riu makiuga thirikari ironika kwaga wendio wothe wa kuri haria mahutitio ni undu uyu. I think it is high time we put our foot down and we make the minister understand we are not part of the Cobra squad. He doesn't take this committee seriously. And Chair, we really plead that after we are done with the BPS, we will need to deal with the Ministry of Tourism and Wildlife. Surprisingly, CSO is concerned who could have taken on the responsibility and discussing all together on the way forward. Was last seen this morning boarding a chopper en route to Masai Mara. Riu kamiti ino niranire kugiririria Mutua na ministry yake kwitukirio budget yothe mubango-ini uria wambiriirie wa uhariri wa budget ya mwaka twerekeire wa kigina nginyagia riria gekinya mbere yayo. The secretariat Haduini Kameme TV retorako ni Bataru wa Mwangi. Kungi nakuo murugamiriri munene ruhonge-ini rwa NHIF Elijah Wachira ni ugite riboti nginyaniru ya aria maugumirie kigina kia NHIF ni kunengeranwo kuri Minister wa ugima wa mwiri thiini wa kiumia kimwe giukite. Ona kuri ugo Wachira uma na ihinda iritu mbere ya kamiti ya bunge igi ugima wa mwiri ndiria gucokagia ciuria kiurio hihi marihi maya mahitukirio na njire hana atia. Riu nake Minister wa ugima wa mwiri Susan Akumita agitariria ungumania wa muthemba ta uyu ndukahanika rungu rwa mutaratara mweru wa ugima wa mwiri wa SHIF toria mubi wa Chege aratariria. Mweri uyu wa Januari, Ministry ya ugima wa mwiri ni yahithuririe ciringi mirioni 171 cia kigina kia NHIF nicio ciungumanirio ni mathibitari matiganite. Mathibitari 27 hari 67 arimo manyitikanire na mahitia thutha wa guthuthurio. Mamwe ma mathibitari maria magwetirwo ari thibitari wa Beirut ukirikana gukorwo ungumanirie ciringi mirioni 16,307 hamwe na thibitari wa Amal uria urerikana
kana waugumanirie ciringi mirioni 11.63. Looking at the above, our conclusion, Chair, for that provider, Beirut Pharmacy and Medical Center, our conclusion is that they engaged in fraudulent practices by altering and falsifying information in collusion with members and defrauded the fund benefits to the tune of 16.3 million. Omothi kamiti ya ugima wa mwiri bunge-ini ya bururi ikigiana gikaro na minister wa ugima wa mwiri Susan Nakumicha, murugamiriri munene ruhonge-ini rwa NHIF na rugamiriri kanjuni ya rigitani, murugamiriri munene wa NHIF agitindikiririo kona-ini niguo aumbure maabitha aria mahitukirie marihi kuri mathibitari maya. Detected that these are operations which cannot be substantiated, which cannot be which looks suspicious. Why would you go ahead and pay? You have a quality assurance team that should know what actually was done. They were just intrigued that this operation, just looking at it, somebody stayed for 3 days. Obviously, it can't happen. Honorable Chair, what the ministry is doing is just lying to us on our faces. And I don't think anything changed, so to speak, Chair. I know it's very unfair, Chair, to appear before members and say that we are not sure about this and about who approved what. Imwe cia njira iria mathibitari maya makorirwo makiya mbeca ici ciarĩ ũhũthĩri wa accounts cia NHIF iria ene matakoretwo makĩhũthĩra kũhenania gũtabania motungata ma surgery a memba a ene kandi cia NHIF matekũmenya gũkĩria motungata marĩa mabatie kũheanwo o mũthenya gatagatĩ ka mangĩ. Kamĩtĩ ĩno ĩgĩkinyĩrĩria ũnyitanĩro wa mathibitari maya na maabitha rũhonge-inĩ rwa NHIF ngũkũmi-inĩ ĩno. That when the facilities steal from NHIF and they are caught and they are sanctioned to pay back, the payments are deducted from future claims. Minister wa ugima wa mwiri Susan Nakumicha augite ginyanagia na riu ndari aramukira riboti ginyanirwe gikuruhania aria manyitanire ungumani-ini uyu. Murugamiriri munene wa NHIF akiranira gugatemania riboti ino kwa ihinda ria kiumia kimwe giukite. There is a problem. Yeah. So this is the time for people just to take responsibility for their actions. Are waiting for some confirmation from the investigating agencies so that we can add to that and share a report. Yes, so both internally and externally, within a week, we should be able to share a report. Kuringana na Nakumicha, thirikari irabanga kwambĩrĩria kwandĩkithia mũingĩ mũtaratara-inĩ wa SHIF kuma tarĩki 1 mweri ũkĩte wa gatatũ, akĩhinyĩrĩria ngukumi ĩno nĩ kĩonereria kĩiganu gĩa bata wa kweherio kwa mũbango wa NHIF ũrĩa ugĩte ũkoretwo na mĩtaratara ĩthararĩte ikĩro-inĩ itiganĩte cia ũtongoria. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Shege. Mihango ya muthenya ni thararire gatagati ka muciĩ wa Naikuru thutha wa gikundi kĩa nyanake kugeria guthararia mururungano wa thayu uria guthaganĩtio ni kiama kĩa mawakiri gũkũ bũrũri-inĩ LSK rũhonge rwa Naikuru makimenereria gavana wa kaunti ya Naikuru Susan Kihika ni kwaga gũtĩa watho wa igoti. No na gũkĩrĩ ũguo nyanake ici nĩ iharaganirio ni maabitha a borithi na rĩera rĩa kũruta maithori, na thutha ũcio mawakiri aya maneana mateta mao makiuga matikwĩrorera rĩngĩ watho wa igoti ũkĩagararwo torĩa Wanjeri wa Kariuki aratarĩria. Gikundi kĩa mawakiri rungu rwa kĩama kĩao kĩa LSK nĩ matabanirie mũrũrũngano wa thayu kuma igoti-inĩ rĩa Naikuru o nginyagia wabici-inĩ cia gavana wa kaunti ĩno Susan Kihika, makĩonania kwaga kũiganĩra na gavana Kihika ũrĩa maugĩte ndakoretwo agĩtĩa watho wa igoti. Mawakiri aya mararakĩtwo nĩ ikinya rĩa gavana kwagĩra kĩene watho wa igoti makĩria ma maita matandatũ gĩko gĩa ica ikuhĩ rĩrĩa athirwo gũcokia motungata ma thibitarĩ wa Nakuru wa Memorial kũrĩ ũrũgamĩrĩri ũrĩa ũkoretwo ũkĩramata thibitarĩ ũyũ. Nakuru County Government, we must say that you must obey a court order, and it's not optional, it is not a plea, it is a demand. And once again, Your Excellency, you'll be on history when it's written that watu wanakufa kwa dialysis machine simply because it's disconnected. If you really mean what you mean when people are electing you, obey the court order, wacha hospitali iendelee na kila kitu iendelee. Hapa hivi
ona kuri uguo gutinaga ndũgamano thutha wa gĩkundi kĩa imwana kũgeria gũthararia mũrũrũngano ũyũ, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie maabitha a borithi kũhũthĩra rĩera rĩa kũruta maithori nĩguo kũamũrithia nyanake ici. They hired goons to stop us from advocating for what we as advocates ordinarily need to advocate for, the rule of law. Our intention was not to engage in any political affairs. Our intention was just to indicate that the judiciary should be respected, their orders should be respected, and the independence of the judiciary should be affirmed as an equal and equitable partner. Mawakiri aya arĩa marutire ndũmĩrĩri nja ya wabici cia gavana nĩ mamenereirie gavana Kĩhĩka makiuga nĩ abatie gũtia watho wa igoti, kuona onake nĩ athomeire maũndũ megemainie na watho. As a colleague in the profession, we are extremely disappointed that she is overseeing a regime that is trampling against constitutionalism and respect for the rule of law. Now we want to address our Madam Governor. We want to remind her that when she took the oath of office, the words that she swore with her own mouth were that she will do justice to all in accordance to the Constitution and in accordance with the laws of Kenya, without fear, without favor, without affection, and without ill will. Oho mawakiri aya nĩ monanĩte kwaga kũiganĩra kwao makiuga atongoria nĩo makoretwo mũhari-inĩ wa mbere kũregana na watho wa igoti, makiuga gĩkĩaya gũkorwo kĩrĩ kĩonereria kĩũru. No mũhaka bũrũri ta wa Kenya ũrĩa wĩ democratic na ũrĩa ũragavanwo nĩ rule of law na gatiba ũkorwo andũ magĩtĩa watho, whether wĩ mũnene wa bũrũri, whether wĩ mũnene wa county, whether wĩ senator kana wĩ mũjumbe kana wĩ MCA ona Mũkenya ona ithuĩ mawakiri, no mũhaka tũkorwo tũgĩbuata watho na tũtĩye watho hĩndĩ ciothe. Nĩ maugire matigũkira rĩngĩ makiuga ihinda nĩ ikinyu rũhonge rwa igoti rũheo gĩtĩo. Kinyĩte handũ nginyagia judges aitũ magatuĩka frustrated tondũ maraheane orders ciakinya nĩ hĩndĩ ya gũthiĩ ku make sure that nĩ ciarũmĩrĩrwo, orders icio igacoka ciĩta maratathi itarĩ na watho, itarĩ na hinya wothe wa kĩwatho. Ngĩribotera ceceni ya Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Naikuru, njĩtagwo Wanjeri wa Kariuki. O rĩngĩ mwĩrori mwende njĩtĩkĩria twambe tũthũmũrie o hanini, no ndũgathiĩ kũraya, nĩ ndĩracokereria na mangĩ maingĩ.